Icera-inĩ rĩakwa njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, njera-inĩ nini ya atumia ya Naivasha ndĩratũngwo nĩ mũirĩtu ũyũ. Ona itamũmenyete wega akambĩrĩria makinya ma mwanya. Ĩno nĩ njorua ya monanio ma ũthaka gũkũ njera ĩno ya Naivasha. Oima hau akerekera mwena ũngĩ gũthondeka andũ njuĩrĩ. Na to gũthondeka, nĩ gũthondeka na ũbacĩrĩru mũnene. Ũyũ nĩ Eunice Karĩmi arorete kuma njera rĩu. Ona akiumaga njera, ihĩtia rĩrĩa ekire nĩ rĩa kũhahũra na nĩarandarĩria ũrĩa gwathire na mbere. Ndaingĩrire njera 2013 mweri wa ĩrĩ. Ũyũ nĩ mwaka wakwa wa gatandatũ. Nĩguo ndĩarĩ na mĩaka 6 nyinũkĩra. Ngĩnyitwo 2013, ngĩohwo 2016, ngĩohwo mĩaka 3 nĩ mahĩtia ma manslaughter, kũraga bila kutaranzia kuuga kwa watu Gĩkũyũ. Itekwenda? Kũraga itekwenda. Twacocanire na muthuri wakwa mweri 4 2013, na rĩtiarĩ rĩa mbere tondũ nĩ akenyua njohi kaingĩ tukahĩtania, thaa ingĩ nginya tuga-separate, thaa ingĩ nginya tugacoka tugaharĩrio nĩ mami witũ mathairũ, tugaikarania hamwe. No mweri wa ĩrĩ 2013 twacocanie tũgĩkinya handũ agĩcukumania, tũkĩgĩa na haro ya mũthuri na mũtumia nyũmba, na agĩkinyĩrĩrĩka nĩokire hau tũkĩrũa hau, ngĩoya cira yarĩ ho kahiũ na ngĩmũtheca kahiũ kĩbahati mbaya. Ndiarĩ na rĩciria rĩa kũmũraga, ndwarĩ wendi wakwa, nginya thaa ici nĩ njiguaga ruo mũno tondũ ndwarĩ wendi wakwa. Wendi wakwa warĩ atige kũhũra nyume hingũre mũrango thiĩ, no ndahotire kũnjeherera hau ngĩgeria ũrĩa angĩtigana na niĩ ngĩkiume, nĩguo agĩkinyira handũ ngĩmũtheca na kahiũ. Hihi mũthuri wake arĩ mũndũ ũhana atĩa? Makĩhikania marĩ andũ mena gĩkeno kĩnene, mũciĩ wao waihũrĩte wendo. Aca, mbere tũkĩhikania ndarĩ mũrĩgu ũguo atĩ wa kũnyua njohi ũguo o hĩndĩ, no nĩ akinyire handũ agĩtuĩka tarĩ addicted, ona mbeca agagĩthiĩ gũkĩnyua, agoka na haro. Gĩkinya handũ ngĩtuĩka ndirĩ mũtumia rĩu, na ndĩ maraya, akĩanjia kũnjĩtaga maraya. No mũndũ mũrĩgu gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra, no agwĩte maraya, no agwĩte ciothe, no wĩna wendi wa gũikara na nyũmba, no ndũgũthikĩrĩria irumi icio kana ũrĩa aragĩgwĩta. Na tũkĩikania njĩtaga mam sweetie icio, na rĩu gwagĩkinyira handũ ngĩtuĩka ngui. No icio ciothe citiatũma atĩ nemo nĩ kũthonga na mbere. Twaikaraga na mamu agatũiguithia na tũkaiguithana, na tũgacoka tũgatuĩka wa gũikara kĩnyũmba ĩmwe nake. Ĩndĩ makĩambĩrĩria haro cia mahinda kwa mahinda, thĩna ũrĩa mũtumia aroiga wacũngĩrĩirio nĩ mũthuri kũnyua njohi gũkĩra gĩthimi. Mwaranĩria wakwa nĩmwĩtanirie nĩ mwanjia haro, nĩ mũndũ wendete haro tondũ nĩ akenyuaga mũno kaingĩ. No na gũtindaga tũkĩũrania ciũria, tũgaikarania hau, gwakora nĩ araria tũrahĩtania. Aroiga nĩeriraga nĩ kũraga mũthuri wake na gũcoka kũrehwo njera na gũtiganĩria ciana ciake nini. Niĩ ngiraga ngerira mũno na ngoria korwo Ngai, yani korwo Ngai nĩ mũndũ nĩeraga Ngai maũndũ, niĩ ngĩmwĩrĩte maũndũ maingĩ, kamwĩra akĩmũcokie tondũ niĩ ndakĩmwendete, nĩ baba wa ciana ciakwa. Na ngĩhika tiguo kwarĩ, nĩ kũgarũrũka agarũrũkire hau baadaye.
my son anaoka visiting no gwanjiria kenjira mama kuma wanyitwo maica maitũ macokire thutha biũ kĩrĩa twendaga tũtingĩkĩona ona thaa ici ũranyona haha gwaca my son ndaturirwo mũno niĩ ndirĩ kĩgũta ndĩ kĩraimu yanjĩkire ũguo wothe atĩ mwana wakwa no aheirwo kĩratũ nĩ mũrata oke ekĩrĩte nĩgetha agĩũke anyone ngĩigua biũ ũru mũno njera nĩ ta gaburi anyway ta mũndũ ũkuĩte tondũ ũkuĩte gũtirĩ ndĩ ũngĩteithia mwana waku ana ũngĩigua na thĩna ũrĩkũ kana ararara nja akiurĩrwo kana nĩ aroragwo ndũngĩhota kũmũteithia kaba wĩwe wĩiguĩte wĩigua ndwarakara biũ kinya handũ nĩ ũgwĩka crime kaba ũthiĩ na magũrũ ũthiĩ biũ ũtakũmenya kũrĩa ũrathiĩ biũ. Aroiga mũtũrĩre wao nĩ ũngĩgacĩrĩte makĩria na ona nĩ kaba angĩethete njĩra ingĩ cia gwĩthema kũrũa na mũthuri. Tarĩ tu jokes ana ndieciria atĩ no kwahanĩke ũndũ ta ũcio tondũ niĩ ndathire kũmũmakia ũrĩa ndamũmakagia ũũ na kahiũ ngĩmũmakia ũũ yani ũrĩa ũngĩhĩtũkĩrio ũrĩ gagĩcoka ũũ gakĩmũtema tũngĩrĩ araihu tondũ mũtumia no cenjagia mũthuri no korwo nĩ gũngĩagĩthire ũguo ndĩmuonaga ngaria nake kaingĩ rĩ nĩ angĩgarũrũkĩte na tũgakinya ikinya ndaragia nake kaingĩ nginya ngathi kwaria nake nginya mbere-inĩ ya mamu wao na tũkaiguithania na akanjĩra ndigũcokera ihĩtia rĩu. Kuona marĩa agereire njera arandarĩria ndangĩenda gwĩka ũndũ ũngĩmũtindĩkĩrĩria kũingĩra njera rĩngĩ. Ĩno nĩ ekire wega mũno kũnjoha tondũ nĩ thomete maingĩ mũno hau ndingiuga nĩ ndathurumirwo tondũ korwo nĩ harĩa ndarĩ harĩa nja yani korwo nĩ ndarekereirio thutha wa gĩtendo ngorwo ndiohirwo rĩ ndingĩanjutire na ndingĩekunyire moni thaa ici nĩ ndĩkunyĩte moni ndingĩtĩkĩra nginya mũndũ ona ingĩkora mũndũ agĩbangĩra ngundi atĩ nĩ kũrũa arenda tũrũe ndingĩmũkuhĩrĩria na ndingĩenda nginya handũ aretwo haro hũĩ nginya hũĩ niĩ ndingĩrũngama hũĩ nĩ andũ atĩ handũ araumĩra haro ndingĩrũngama ana angĩkorwo nĩ mũndũ witũ ũrarũa handũ ndingĩkuhĩrĩria hau tondũ no nyitwo rĩngĩ nĩ ruo njuge hĩ ũũ nĩ mwa maitũ reke ndĩmũteithũre hau akũmũteithũra ngore nĩ ndachangiĩra harĩa ngore nĩ ndahĩtia ndingĩenda hĩtia rĩngĩtũma nginya ndare nginya gwa cibũ tiga njera nginya gwa cibũ. Na arĩa marũaga mũthuri na mũtumia akamoria matige kuona mĩciĩ ya mbara mahinda kwa mahinda ndĩtheremaga. Ũngĩkaigua handũ mũrarũa mũgatuĩka nĩ mũkũrũa mũkaiguithanio ningĩ mũgacoka nyũmba ĩrĩa na ihĩtia ningĩ agacokera o rĩrĩa rĩa haro ũcio ti mũciĩ. Mũndũ wothe gũtuĩke atĩ nĩ mũraikarania nyũmba mũrĩ mũthuri na mũtumia atĩ mũthuri nĩ aranyua njohi ĩyo life ti njega atĩ kana mũtumia nĩ aranyua njohi kana rĩngĩ mũrakĩnyua inyuothe herĩ hau hatirĩ mũico hau hatirĩ mũthingi hau hatirĩ na nyũmba hau hatirĩ kĩndũ ta kĩu kũu nĩ gũte mathaa tondũ gũtirĩ ndĩ mũthuri ũyũ waku akĩnyua njohi agafocus ana wagĩa ciana gũtirĩ ndĩ agacurika mwana ũyũ niĩ tondũ nĩ ngiraga ngaririkana wa mũthenya ũmwe mũthuri wakwa nĩ anjũririe na mwana ũyũ wa kerĩ na mwana ũcio arĩ class 2 akĩnjũria mwana arĩ ona tharĩ nĩ ariganĩirwo nginya mwana class 2 njohi ti kĩndũ kĩega nĩ gĩa gũthũkia mũndũ mũtũrĩre wa mũndũ na gũcokia mũtũrĩre wa mũndũ thutha tondũ niĩ ngĩika mũthuri wakwa na ndanyuaga na ndarĩ atĩ fani wa njohi atĩ gũtuĩka nĩ aranyua nginya agathiĩ akarara agoka thutha wa thikũ ithatũ harĩ mũthuri mwega warĩ na bata na ciana ciake nginya ũcio wakwa ndahikire nake. Eunice Karemi ena gĩkeno kĩa mwanya kuona kiumia gĩkĩ gĩtigũthira ataumĩte njera acokanwo na ciana ciake famĩlĩ yake ĩrĩa atigire na mũno agĩe na mweke wa kwaranĩria na nyina wa mũthuri wake ũrĩa oragĩire mwana. Kĩa mbere ndarekio ndauma haha nĩ ngathiĩ Kĩamba kwa kũrĩa mathainĩ wakwa aciarirwo harĩ Muru nĩ ngathiĩ nyone kaburi ya mũthuri wakwa na maitho tondũ ndiĩtĩkagia nĩ akuire tondũ niĩ ndionire kĩimba gĩake ona hanini yani ndionire mwĩrĩ wake ona hanini na ndiĩtĩkagia rĩu ona ndĩ njera niĩ njĩtĩkagia ndona weekend nĩ yathira na kweri korwo mũthuri wakwa eho
anakorwo ndĩ njera nĩ angĩ gĩũkaga kũnyona, ngona weekend nĩ yathira, na ni every week Saturday muthuri wakwa arutaga wĩra wa mĩako nĩ okaga Juma. Rĩu niĩ njikaraga ngĩciragia kweri ta rĩu thaa ici nĩ Saturday nĩ yatuka ũguo nĩ yathira ndinona muthuri wakwa, no nyende gũthiĩ kuona na ngĩkĩhande ihũa tondũ yani njĩtĩkie ni njikarage na ngoro ngiuga anyway nĩ agĩkuire yani. Niĩ ndiakĩmũgiragia na athiĩ oke thutha wa thikũ ithatũ, niĩ ndingĩamũnegenirie, ndokaga ngamwĩra Ngai wĩna gĩko hoya maĩ ũthiĩ bafu, ngamũtwarĩra maĩ bafu, agethamba agacenga mũrutĩra nguo, agacenjia nguo akambia rĩu ndagĩtuĩka mũthuri no reke nginye na haha nĩ ndĩroka. Athiĩ anjĩra reke nginye na haha nĩ ndĩroka, agathiĩ agagĩũka mũrĩu. Hakũhikania aroiga nĩ ikinya angĩoya kuona nĩ endete kũgĩa na mũciĩ. Mũndũ wothe wĩ hau wĩ sister-inĩ ũcio wakwa wa Njikũ na mathainĩ ro, ona mama witũ cũcũ witũ arĩ Muru, no ndĩmwĩrire mũndekere tondũ niĩ ndwarĩ wendi wakwa na ndingĩendire gwĩciria ũndũ to yani gũkorwo ngĩthugunda ta rĩu, na niĩ ti gĩkeno gĩakwa haha nginya niĩ ndĩrĩ atĩ gũtuĩka atĩ nĩ muthuri wakwa nĩ akuire atĩ ngĩtigwo ũguo. Kĩu tikĩo gĩkeno gĩakwa, niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ ndere ciana ciakwa na muthuri wakwa, njigue ndĩ baba wa ciana ciakwa nyũmba ndĩna muthuri itegwĩtwo atĩ single mother. No ndahoya tu mũgĩe na kũndekera family ya we mami wa Ngũi, we mami witũ tondũ ndakĩhikire kũu ngĩtuĩka mwana waku, ndahoya mũgĩe na kũndekera. Nĩ njenjetie, ti niĩ Karemi ũrĩa wa 2013, ndĩ Karemi ũngĩ, ona Wanjikũ ti akũaga kũngeithia atĩ ndacemania nawe ũgatuĩka atĩ nĩ ũraga kũnjarĩria. Ti wendi wakwa no ta ũrĩa o ũguo ũrĩ nawe Wanjikũ ũrĩ na mũtumia ũrĩ na mũthuri, nĩ mũkinyaga handũ mũkahĩtania mũkarũa, ũgakora rĩngĩ nĩ ũhiũkĩirwo woya kĩndũ hau nyũmba wa mũgũtha. O ũguo noguo ngĩcekire ngĩoya na ndiarĩ nawe, wendi wakwa ndwarĩ ũcio. Ndahoya mũndekere tu, niĩ nĩ njenjetie, ti Karemi ũrĩa warĩ wa 2013 kana warĩ wa hau thutha, niĩ ndĩ kĩũmbe kĩngĩ biũ na nĩ njenjetie. Mĩaka 6 ĩyo njikarĩte njera ti therũ, nĩ ngereire maingĩ na nĩ thomete maingĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya Njera Citũ.